Launching the BBI. Ndarama cia gũtabanio kwa referendum rĩu iragambĩra hakuhĩ thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ya andũ 14 ĩrĩa yacagũrirwo kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũcenjio gatiba-inĩ kuga nĩ ĩrĩkĩrĩirie wĩra wayo na ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩneana riboti ĩyo ya mũthia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kamwe Kenya hatutaiacha. Ihinda rĩa kamĩtĩ ĩno wabici-inĩ rĩkũinĩkagĩrĩra ũmũthĩ na noguo megũbatiĩ kũneana riboti ĩyo ya mũthia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkĩrĩkana kwĩyenjera gwa COVID-19 thingira-inĩ wa iregi ũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ Raila Odinga arĩ bũrũri-inĩ wa Dubai akĩamũkĩra ũrigiti nĩ mamwe ma marĩa marũgamirie mĩhang'o ya ũmũthĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ marĩkĩtie kũmenyithia wabici ya mũtongoria wa bũrũri atĩ nĩ marĩkĩrĩirie wĩra wao magĩeterera maheo gĩikaro nake nĩguo mamũnengere riboti ĩno. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuga tũrĩ ihinda-inĩ rĩa bata ta bũrũri rĩrĩa tũreharĩria na njĩra ĩgwete gũtabania mogarũrũku ngũrani ma gĩgatiba o ta mabũrũri marĩa mangĩ. Riboti ya mbere ya kamĩtĩ ĩno yendekithagia kũmbwo gwa gĩtura gĩa Prime Minister, ministers matukanagio na athomi o ũndũ ũmwe na mbunge angĩkorwo gavana mũthuri nĩwe wacagũrwo kaunti-inĩ na mũnini wake no mũhaka akorwo arĩ mũtumia. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro agetĩkĩragio kũmba ndundu yake ya minister akũmũteithĩrĩria kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Mũrimũ wa COVID-19 ũtaneyenjera gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa yatabanagio kaunti-inĩ itiganĩte nĩaiguĩkaga akiuga referendum no mũhaka ĩtabanio mwaka ũyũ ũndũ ũrĩa warehete ndũgamano hiũ gatagatĩ gake na atongoria matiganĩte amwe ao makĩrigwo kũrĩa kĩgĩna gĩa gũtabania mĩhang'o ta ĩno gĩkuma. Kiumia kĩhĩtũku mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya CAOC Jeremiah Kioni nĩahithũririe atĩ watho wa gũtongoria bũrũri kũrika thĩinĩ wa referendum nĩ ũkahĩtũkio na wĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri mbere ya mweri wenana mwaka ũyũ. Ũyũ arĩ wĩira mũiganu wa atĩ Akenya matiĩthiaga matarikĩte ireba-inĩ rĩa referendum. No one can stop reggae. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.